Karen Nyamu nĩaremetwo kũhitha kĩeha gĩake na taking to her social media pages nĩarakorirwo akiumbũra ndeto cia kĩeha. Ndeto iria iratigire a Kenya na nginya mafans na arũmĩrĩri ake onao maihũirwo nĩ kĩeha na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩnyitanĩra na Karen Nyamu thutha wa ndeto ici arakorirwo akĩmaumbũrĩra, na oho at the same time makĩhũrĩra Karen Nyamu makobi. Nĩ gĩko kĩa mwanya mũno arakorirwo agĩka thutha wa ndeto ici cia kĩeha gũkorwo ikiumbũka, na nĩ ndeto ciĩgiĩ ũrĩa Karen Nyamu augĩte nĩ mũrata wake and also an artist in the Kenyan industry. Karen Nyamu agĩcakaya ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ mũini Mustafa ũrĩa ndeto yake ya kĩeha mũno ĩrĩkĩte gũkorwo ĩgĩtrend nenda-inĩ, na Karen Nyamu arakorwo akĩyumĩria na gũkorwo akiuga ũũ nĩ mũrata wake. Karen Nyamu oho agĩkaĩra na gũkorwo akĩhoya arũmĩrĩri na mafans ake makorwo makĩnyitanĩra nake na gũkorwo magĩteithia mũini ũyũ Mustafa ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ athinĩkanĩte na gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka thutha wa ndwari ya mami wao who is suffering from cancer stage 2. Na Karen Nyamu went further to reveal atĩ Mustafa was forced to quit music na akĩingĩra wĩra wa mĩjengo nĩgetha akorwo agĩtangĩkĩra mami wao and taking care of his mother and the bills too, and was left financially drained kũndũ nginya rĩu abocirwo gũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wa mĩjengo nĩgetha akorwo agĩtangĩkĩra mami wao who is currently suffering from cancer stage 2. Na Karen Nyamu agĩikia ihoya rĩrĩ akĩnyitanĩra mũrata wake wa hakuhĩ Mustafa. Karen agĩkiuga Mustafa is an old friend of mine and seeing him in that condition shocked me too. In my absence, my team visited Mustafa's ailing mom and offered my personal support. This is an appeal to his fans who are willing to support the family in the smallest way you can. Na mbarikiwe. Karen Nyamu agĩitũrũra kĩeha na kĩmako gĩake akiumbũra atĩ ndeto ĩno ya mũini na mũrata ũyũ wake Colonel Mustafa nĩ mũmakĩtie mũno, na oho Karen agakiumbũra atĩ she was able to send out support kũrĩ Mustafa na family yake and his ailing mom, na oho agĩikia ihoya kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ake othe arĩa makĩmũborowaga makorwo makĩnyitĩrĩra family ĩno ya Mustafa. Na Karen Nyamu gĩko gĩkĩ gĩake nĩ gĩkenetie andũ aingĩ mũno, mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩrecognize na ku appreciate efforts cia Karen Nyamu na gũkorwo akĩnyitanĩra na mũini ũyũ Mustafa, na makĩmwĩra nĩ magega mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.